Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwira ni thekio Jehova Ngai, twahoya kunyitwo guoko niwe Ngai amwe na mwereri wa muthenya wa umothe anothe mwathani mekigoko-inĩ gĩaku Ngai, twakunyitwo guoko niwe Ngai, tutingĩhota tutari nawe, nikio twakuhoya tunyite guoko mwathani, nitwagutia nitwakwambararia Ngai kuma rũcinĩ, nĩtuonete hinya waku, nĩũtũmenyerei
tugitera Ngai hamwe na ngoro icio ciothe irakwambararia ni wega Mwathani ni hoti waku Ngai amukira ngumo na ugoci Ngai mahinda ma gukwambararia hoine wa umuthi Ngai twanyitanira Mwathani na ndungatĩri ciothe Ngai ũraharĩrĩria na nĩgetha ikwambararie ũmaharĩrĩrie Ngai tũgĩthiĩ gũkwambararia nao Ngai ngoro cio na meciria ma Mwathani mĩoyo ĩrĩngĩkorwo inamĩte ndahoya Baba hoine wa umuthi kwĩtũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathai Ngai ũromekĩra hinya Ngai twana kuona kuma rĩrĩa twana kwambararia Ngai twana no gĩka maũndũ manene Baba twana no kĩhonania Ngai wa matu-inĩ ũkĩringa ciama nĩ ũndũ wa gũkwambararia Ngai witũ nĩtwagũtiana nĩtwakwambararia Baba witũ Mwathani Jehova nĩtwahoya ũtongorio nĩwe na kũhũthĩrwo nĩwe Ngai meciria maitũ Ngai twahoya Mwathani ũteithie na Roho waku mũtheru na nĩgetha tũtongorie Baba tũcagũrĩre nyĩmbo theria meciria maitũ Mwathani theria mũndũ wothe thĩinĩ witũ twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani ũndũ wothe tũngĩka twahoya gũtherio nĩwe Baba nĩwendete ũtheru Ngai witũ meciria maitũ na moko na thauti citũ Baba nĩtwaitheria tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtheru Ngai nĩkĩo twagũthaitha Ngai witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkwambararia Ngai oe harĩrĩria ngoro citũ na meciria kĩra ũtũteithia Mwathani tũgĩthiĩ gũkwambararia na nyĩmbo ngoria ndungata yaku Mwathani kĩria ciugo icio tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twahoya Mwathani ũtwarane na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ Friday na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria no tũgũkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũtũmenyereire wiki o yothe Mwathani nĩtuonete guoko gwaku Mwathani kuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ Mwathani nĩtwakwĩra nĩ thengio Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci tũtigakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ta mũtugo Baba tũhoya gũtherio nĩwe na gũtongorio nĩwe Ngai arĩa wĩtongoreirie Mwathani Ngai maragia ũrĩa Mwathani ugĩte Ngai arĩa wĩtongoreirie maina nyĩmbo iria ũngĩenda gũthathaiyo nacio Ngai nĩkĩo twakũhoya tũnua tũtũ twitũ Baba ĩkĩra nyĩmbo iria ũngĩenda tũkwambararie tũtigagũtongorie na meciria maitũ Jehova nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani Jehova ũrĩa ũngĩenda kwaria Mwathani na ithuĩ arĩa kũhetũkĩra ndungata yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũcokia Ngai Amen. Amen. Gũthikĩrĩria wa Theophilus TV arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo ya social media Facebook na YouTube Mwathani agocwo na arĩa me TV-inĩ ya Theophilus Mwathani Ngai aheo ũgooci hwaĩ-inĩ mwega nĩ ihinda Mwathani atũhete rĩa kũmwambararia na gũthikĩrĩria kiugo gĩake hwaĩ-inĩ mwega tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 34 verse 4 na maandĩko maroiga ũũ I sought the Lord and he heard me and delivered me from my fears. They looked to him and were radiant, and their faces were not ashamed. The poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Bwana asifiwe. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers him. God, to concentrate na verse 4 iroiga I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears. Heru boto inaga tokoiga nalimtafuta Bwana akanijibu akaniponya maovu zangu zote akaniokoa kwa taabu zangu zote nikamwelekea macho yangu yakatiwa nuru nalimtafuta Bwana akanijibu akaniponya na ovu zangu zote akaniokoa na taabu zangu zote nikamwelekea macho yangu yakatiwa nuru mimi nitakuhimidi kila wakati sifa zako zikinywani mwangu daima nafsi yangu itakusifu wanyenyekevu wasikie mtukuzeni Bwana pamoja nami mimi nitakuhimidi
kila wakati sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mateso yake mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya ovu zake zote. Huihifadhi mifupa yake yote, haikuvunjika hata mmoja. Bwana asifiwe. Mateso yake mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya ovu zake zote. Huihifadhi mifupa yake yote, haikuvunjika hata mmoja. Bwana asifiwe. Mimi nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Oh, mimi nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Uguo niguo tukuga muthenya wa umuthi ati ni twamwethire Ngai, no ri wethaga Ngai ni amuonaga na Ngai ni amuiguaga na agacoka akamuruta kuma kwe mauru maria mangi mothe angigerera. Maandiko magacoka makuiga thini wa verse 17 that the righteous cry out to the Lord and he hears him and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him from them all. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati twamatha Ngai na twamuririra ni egutuigua na ni ukana ni eguturuta kuma kwe maundu maria mothe tungigerera. Na maundu mariko makoiga ati maingi ni mauru maria makoraga mundu uria muthingu, no Ngai ni acokaga akamuruta kuma kuri mo mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati aria thingu ni mariragira Ngai na Ngai ni amaiguaga na akamakura kuma maundu maria mothe maragerera. Otoguo rumbo ruruiga ati nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Ona wagera maundu maritu kana ogera maundu mahana atia, reke rwimbo ruogoci wa Ngai rutikanehere kanua-ini gaku. Reke rwimbo rwa Ngai, rwimbo rwa kugoca Ngai na kumwambararia rutikanehere kanua-ini gaku. Ngoro yaku iture yerekeire Ngai, tondu maandiko moiga ati the Lord is near those who have a broken heart. Andu aria mena ngoro thuthiku na iriherete, maandiko moiga and save such as have a contrite spirit. Aria mena ngoro iruthikite na ikahera, Ngai ni okaga na akamaruta mauru-ini mao mothe. Uguo Ngai akurathime muno muthikiri wa Theophilus TV. Tugithi na mbere na kwambararia Ngai, ngoro citu ni tucige hari we, tumenye ati maundu ni maingi mangiturigiceria matigatume turemwo ni kumwambararia hwaini wa umuthi. Mirigo yothe ngigiria twambararia Ngai hwaini wa umuthi niyo turamira ndiri na handu thiini witu. Na ni tondu maandiko moiga cast your burdens unto Jesus because he cares for you.
nĩ eciragia ũhoro waku na nĩ egwĩciragia meciria mega na mathayo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambararia Ngai, mĩrigo yothe ngĩkũhe kũrigicĩiria nĩyo tũrahoya ehere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. God bless you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na kumbararia Ngai na Ngai agwĩke wega na akũrathime. Amen. Jesus.
Tangaririe ciana cia Isiraeli Magite etekio ngoro-inĩ ciao Magametekia magetigwo werũ-inĩ Kalebu Musa na nyina Harũni matongaririe Kana nyito nye mangu mauru wao Kana ni ama Sonye ngoro ya kwa dhini Iri utawira Ninagere moro penu Urina vina Kana gutare
thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Mũthabibũ ũrĩa wahanirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa aigũ Ngai matekũthaga na makanĩra mathĩna kwĩrĩgĩrĩra yane gũthiĩ matu-inĩ Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gĩtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa
jamii. Ongoza hao wapendwa jioni ya leo. Tutangulie Bwana, tutangulie Yesu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani
unaweza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu. Neema yako Bwana inaposhuka Baba, unaweza Baba, unaweza kuponya Baba yetu, unaweza kufanya miujiza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Tukude tumae turashokereria tukainyenye mutabo wako. Karibu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Oh,
wa kuwatatulia hizo shida zote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane dunia kote. Ukiwa pale nyumbani mahali uliko,
jioni ya leo. Wapendwa, wanakupendeza, wanakupenda. Tunakupenda Baba yetu, tupiganie. Simama nasi Mungu wetu, matamanio yetu Baba yetu. Usikubali shetani akapata nafasi, hata kama Baba ananena na wengine. Sisi Bwana tunakupenda, tutangulie Mungu wetu katika nchi yetu Bwana, katika dunia kiroho tupiganie Baba yetu. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Tumekuja Baba tukutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza. Wacha ijulikane unaweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Mahali ulipo, fungua kinywa chako, ambia Mungu wako ajulikane. Kuna mambo mengi katika hii dunia, hata kama tuko siku za mwisho, ambia Mungu jambo, hata kama wengine watazama, wewe hautarudi nyuma, utamtumikia Mungu. Hata kama wanasema hatutaamini miungu yao, sisi tutakutumikia wewe Baba yetu wa mbinguni. Wacha ijulikane Baba, tunakupenda, tunakupenda Baba yetu. Wacha ijulikane wewe ni Mungu, hata katika hizi familia Baba yetu. Wengine wanapitia mauchungu Baba yetu, wengine wanapitia machozi na hali ngumu Baba yetu. Ninaomba Baba ijulikane ya kwamba huyo ambaye anakuabudu jioni ya leo, huyo ambaye amefungulia katika mtandao wa TikTok, anakutukuza Baba yetu. Wacha jioni ya leo ijulikane wewe ni Mungu unayetumikiwa Baba. Onekana Baba yetu, huyu anakulilia Baba yetu, huyu anakuinua Mungu wetu, huyu tegemeo lako ni wewe Baba yetu. Baba ninaomba muongoze Bwana, muongoze Baba yetu. Ninatangaza hakuna ufalme wa giza utakaofanya kinyume na kazi na wewe. Mungu atakupigania. Amini hayo, ambia Mungu ijulikane ni wewe. Ijulikane ni wewe Yesu. Jesus. Ijulikane ni wewe. Yes Lord. How excellent is your name, Jesus. Ujulikane uko ndani yetu. Yes Lord. Ujulikane uko ndani ya mioyo yetu. Yes, Jesus. Ijulikane Baba. Ndolere sikumenya atya we thĩinĩ witũ mũtũũro muoyo. Wale ambao hawakujui watajuaje kuna Mungu? Wacha ujulikane unatenda mambo makubwa. Wacha ujulikane unatenda mambo makubwa ndani ya wabinadamu. Wacha ujulikane wewe ni Mungu ndani ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, Mungu unayeponya,
tofauti, wale ambao wanakutumikia na utakatifu, watumishi ambao wanakutumikia na utakatifu, wacha ijulikane wewe ni Baba yetu. Nguvu zote za giza zimeshindwa, ijulikane ni wewe. Shetani, tunakuambia usikie, wachana na watu wa Mungu. Sisi tutamtumikia Mungu wetu, na ijulikane wewe ni Mungu. Tunapokemea madhabahu zote za shetani, tawala zote ambazo zinafinyilia watu wa Mungu jioni ya leo. Wewe ambaye unaabudu pamoja nasi, tuabudu pamoja na wimbo. Nasema nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
niguo Ngai. Hinya waku nĩ mũnene, ũtũmaga maũndũ macenjie. Ati ũrĩa mũndũ ararĩ ira no mũcenjie ũmũthĩ atuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Nĩ tũretĩkia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hena andũ wacenjeria mĩtũrĩre yao. Nĩ tũretĩkia hinya wa ũmũthĩ mũtũra muoyo kũgerera gũthathaiya we mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Hena ngoro iria wacenjia mũtũrĩre mũtũra muoyo. Hena ngoro iria wahe kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũra muoyo. Nĩ tũretĩkia mũtũra muoyo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Hena andũ megũkinyĩte mũico wagarũre mũtũrĩre wao mũtũra muoyo. Hena andũ mekuonaga ũmũthĩ nĩguo mũico wao, watũma wagarũre tu mĩtũrĩre yao mũtũra muoyo. Nĩ tũretĩkia tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai atĩ nĩ watuĩka kũgarũra mũtũra muoyo, kana nĩ warĩkia kũgarũra andũ arĩa megũgwetereire we na njĩra ya ũhonio mũtũra muoyo. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũra muoyo citete andũ ao. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũra muoyo cikinyĩte mũico. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũra muoyo ciĩna ironda thĩinĩ wa ngoro ciao mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu mũtũra muoyo, tũgĩtĩkia tu atĩ nĩ warĩkia gũcenjia ngoro ciao mũtũra muoyo, atĩ nĩ warĩkia mũtũra muoyo kũgarũra mĩtũrĩre yao mũtũra muoyo. Angĩkorwo ĩrarĩ mĩtũrĩre tu ya ruo, atĩ nĩ warĩkia gũcenjia mĩtũrĩre yao nĩ mĩtũrĩre ya gũkena rĩu mũtũra muoyo. Angĩkorwo mararĩ na mĩtũrĩre ya ndwari tu, nĩ warĩkia gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kũmũruta ndwari-inĩ mũtũra muoyo, ũkamũhe kĩhurũko mũtũra muoyo. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngiuga mũtũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, no tũcokerie ngatho tu tũragũcokeria ngatho tu mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ũguo hinya ũcio waku warekereria kũgerera andũ aku mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu ĩtĩkĩra tu kwamũkĩra ngatho citũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa timu ĩno ya gũgũthathaiya tuwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Tũgĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre tu mũtũra muoyo gũcemania na ngoro ici mũthenya wa kiumia Ngai. Nĩ tũgakwĩranĩra kĩo Ngai
witikira gucemanie nawe ringi mutura muoyo. Nitukambara ritwa riaku na tukwire ni thengiu mutura muoyo. Nitwacokia ngatho Ngai nĩũndũ wa gũtũhe chance ĩno mutura muoyo. Tutioyaga chance ĩno ĩrĩ ya kawaida, tutioyaga kanya gaka karĩ tu o nĩ kawaida tu mutura muoyo, atĩ no mũhaka tukorwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus mutura muoyo. Tũrakwĩra nĩ thengiũ Ngai, ona ningĩ tena tũrakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkũhoya hinya waku, nĩ ũndũ wa gũkũthaitha tu ũtũhe princess yaku na nĩ warĩkia gũtũnengereria mutura muoyo. Tũtiroya arĩ ũndũ wa kawaida atĩ no mũhaka, nĩtwagũcokeria ngatho Ngai ithe. Amũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtaga Jesũ Kristo. Ndahitha ngoro ici iria tuma hamwe nacio, iria tũgũthathaiyaga hamwe nacio mutura muoyo, ndacihitha moko-inĩ maku Ngai. Gitĩra ngoro icio, rĩithia ngoro icio nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtaga Jesũ Kristo. No matũgĩe na ũtugi wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa twĩragia matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũũragie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno. Negeretie nenemeto,
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera